tumesema wananchi wapewe maji bure, hata ndururu hakuna kulipa. Utheru wa nyumba harĩ ciana, ũhũri wa nguo, kũnyua ndithi ya kũgũra maĩ ma cuba no mahũthagĩra. Saizi tunanawa kila saa. Na nĩ irahota gũcabu andũ kana kũhe andũ maĩ andũ kuma 250 o mũthenya. Kũhe andũ milioni 2 maĩ kumia rĩrĩa twambĩrĩirie mũradi last year nĩ andũ aingĩ mũno. Now with 193 boreholes, most of the disadvantaged and informal settlements have sufficient water. Ici nĩ mbica cia aikari a matũra ngũrani ma Nairobi na marĩa marigicĩirie Nairobi makiamũkĩra maĩ matheru ma kũhũthĩra hatarĩ marĩhi rungu rwa tabarĩra ya mwanya ya kũhe icagi cia Nairobi maĩ yũĩkaine ta Independent Community Water Project. Tabarĩra ĩno ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩrio kũrũmĩrĩra rĩathana rĩa President Uhuru Kenyatta arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhũrana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Sometimes unapata unataka kupika, maji haiko, inabidi unaenda mwendo mrefu kwenda kuchota maji. Lakini kwa saa hii iko karibu, hautumii pesa, mambo yako yanakuwa haraka. Hakwa niĩ mwene ta nyina acikũ na nyũmba yakwa nĩ tũkenagĩra maĩ maya. Nĩ mandeithagĩrĩria ũtheru wa nyũmba harĩ ciana, ũhũri wa nguo, kũnyua ndithi ya kũgũra maĩ ma cuba no mahũthagĩra, kũruga na tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ twa mũciĩ tũkonainie na maĩ. Harĩ nĩ ndithiaga gwetha maĩ ta tene nĩndathiaga gwetha maĩ na maĩ marĩa twanyuaga gũkũ nĩ ma gĩthima. Ũguo harĩ thĩinĩ wa kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID wokire nĩ mandeithĩrĩirie mũno. Niĩ ndikoretwo ndina thĩna wa maĩ harĩ bamĩrĩ yakwa. Kuma rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri okire na agĩtũhingũrĩra maĩ maya nĩ twakenire mũno, to mbere ĩyo tũragũraga maĩ ma ciringi 2. No kuma COVID yoka mũtongoria wa bũrũri nĩ anĩrĩire akiuga maĩ mothe andũ maheo nĩgetha tũkamilishe ũtheru na tũige ũtheru thĩinĩ wa mĩciĩ na ithuĩ ene nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID. Nilikuwa naenda kukiu far like 700 meters huko. Ilikuwa ina take time sana. Ilikuwa costly but at least hii I cost anything. Akina mama amefurahi msema sasa taanza hata kutafuta kaboga hapo nje ya nyumba. Anakuza kitunguu. Sasa unaona Mungu amefanya mzuri. Tumefurahi sana na mwenye kutuletea hii maji. Thĩinĩ wa itĩna rĩa mbere na rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩno, ithima 93 cia maĩ nĩ cienjirwo kwa ihinda rĩa mĩeri 3 gũgĩkinyĩria mũthia wa mweri wa gatandatũ mwaka wa 2020. Kuma hĩndĩ ĩyo, ithima ingĩ 100 nĩ icokete ikenjwo. Ndakorwo mũthĩ ngĩthiũrũrũka kũrora miradi ĩno ya tũreta Independent Community Water Project. Nĩ mũradi ũrũgamĩrĩirwo kana ũheanĩtwo kũrĩ andũ a kawaida nĩ President Uhuru Kenyatta kũrĩ andũ arĩa mekoragwo vijiji-inĩ ta gũkũ tũrĩ, nĩguo ĩkorwo mũradi ũyũ nĩ ũramahe maĩ ma gwĩthamba moko na maĩ ona ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ na institution iria ci hakuhĩ ta mathukuru kana mathibitarĩ ona makorwo nĩ marateithĩka na maĩ maya. Ũguo nĩ mũradi wĩna bata mũno na kwaria na andũ arĩa aingĩ koretwo nao ta ũmũthĩ othe nĩ maratũma kwĩ President Uhuru Kenyatta ndĩmũcokerie ngatho tondũ kũhe andũ milioni 2 maĩ kumia rĩrĩa twambĩrĩirie mũradi last year nĩ andũ aingĩ mũno. Gũkinya haha tũrĩ ũmũthĩ twĩna project ta ici cia community boreholes ihĩtũkĩte 193 na ciothe nĩ irahe andũ maĩ na andũ nĩ makenete. Ithima ici 193 itoboretwo kaunti-inĩ 5 na nĩcio Nairobi, Kiambu, Murang'a, Machakos na Kajiado. Rungu rwa tabarĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩrio nĩ rũhonge rwa ũheani wa motungata Nairobi nĩruo Nairobi Metropolitan Services hamwe na kambuni ya maĩ ya Athi Water Works na anyiti itemi angĩ. We have built a water kiosk
Nĩ twakĩte kioski cia maĩ harĩa hothe hena gĩthima. Kioski icio cirarũgamĩrĩrwo nĩ mbeũ njĩthĩ. Mũtaratara ũyũ nĩ gũteithia gũthinga mĩanya ya ũici wa maĩ maya. Wa kerĩ, airĩtu na anake aya nĩ meĩ o kũrĩa guothe marĩ, na mekũrũgamĩrĩra maĩ maya matigatahwo nĩ arĩa matabatiĩ. Wa gatatũ, nĩ mekũhota kũmenyerera na gũthingata maĩ maya tondũ tuoete mbeũ njĩthĩ kuma matũũra mau. The informal settlements are unique. Icagi cia Nairobi nĩ cia mwanya, makoretwo makĩhũthĩra maĩ marĩa mendagio na mĩtũngi na marori, na aingĩ ao matirĩ na ũhoti wa kĩmũhuko wa gũtambia maĩ nginya mĩciĩ yao. He andũ monete mweke wa kwenderia andũ aya maĩ goro. Nĩ tũrabanga matukũ megũka na twĩna mbeca cia njoherera gũteithĩrĩria andũ a icagi ici. For taking care of these less privileged areas. Tabarira ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ wa icagi cia Nairobi na ĩkagathĩrĩrio na njĩra nene, ĩhũthĩrĩte mũigana wa ciringi birioni 1.7. O project ĩna borehole yayo, ĩna kũrĩa maĩ mahũragĩrwo, kũrĩa twĩkĩrĩte bombo, na ĩna itangi rĩa steel rĩa mita 18 gũthiĩ na igũrũ, na ĩna kioski 2 kana 3. Koguo project iyo yothe ĩrĩa ũguo ĩhana ĩna component icio tũrauga 4 kana 5, thogora wayo nĩ kĩndũ mirioni 10 mbeca cia Kenya. Mũno ciraruta maĩ tarita kuma 10,000 o ithaa rĩmwe, na nĩ ĩrahota gũcabu andũ kana kũhe andũ maĩ andũ kuma 250 o mũthenya. President Uhuru Kenyatta akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrugũria nduka cia uheani wa maĩ hamwe na tabarĩra ingĩ iria ikoretwo igĩkinyanĩrio nĩ rũhonge rwa NMS ta mathibitarĩ, akĩrongoreria kũrehe motungata hakuhĩ na Akenya na makĩria arĩa maikaraga icagi-inĩ cia Nairobi. Mimi nilikuwa na ahadi, nataka kumalizia kazi hizi ya maji, ya barabara na ya hospitali katika mji wetu wa Nairobi. Vile president alikuja akafungua, tulikuwa hapa, watu walikuwa wamerundikana hapa na mitungi wakingojea president akifungua maji wayachote. Akatutangazia kuwa maji ni free, hakuna malipo yoyote kwa maji. Sasa wananchi walifurahia, wakachota maji, wakatoka hapa wakifurahia, wakirudi kwao kwa manyumba yao. Tunashukuru rais wetu wa Kenya, ameweza kutuletea maji karibu, hospitali na barabara mzuri, na tunamshukuru sana. Alikuja akatufungulia hospitali tuko nayo hapa Soweto, alafu pia akatufungulia maji. Maji hutumika kwa watoto haswa kuosha mikono, kunywa, kuosha madarasa yao na vile vile kunadhifisha vyoo vyao ambavyo wanatumia mara kwa mara. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba mradi huu umekuja kwa wakati ambao unafaa, kwa sababu ya janga hili la corona. Ingekuwa shida kubwa kwetu kama tungekuwa na mradi huu. Gũkinyanĩrio kwa weji wa ithima ici 193 gũkĩte o rĩrĩ rũhonge rwa motungata NMS rũrakũngũĩra mwaka ũmwe wa ũtungata kũrĩ mũingĩ kuma rĩrĩa rwambĩrĩirio. That has gone very well, but remember still people have to walk a distance. Mũtaratara ũyũ nĩ ũthiĩte wega, no andũ marabatara gũthiĩ kũgĩra maĩ harĩa ithima irĩ. Mũbango witũ nĩ gũtwara maĩ maya mĩciĩ-inĩ ya andũ tũkĩhũthĩra mĩberethi. Nĩ njĩtĩkĩtie mũbango ũyũ nĩ ũgũteithia andũ aitũ na mabata mao mothe ma maĩ, tondũ nĩ megũkorwo na maĩ mĩciĩ-inĩ yao. No mũbango ũyũ nĩ ũgũbatara bajeti nene gũtwara maĩ mĩciĩ-inĩ kuma ithima hakuhĩ 200. To connect all those almost 200 boreholes to different households.
hamwe na ruhonge rwa NMS na kambuni ya Maai ya Athi Water ni gukoretwo na anyiti itemi angi aria mateithiriirie gukinyaniria tabarira ino. Njokerie timu yakwa ya Athi Water Works na timu yakwa ya ministry tondu wira uyu ni marutite na thiku nini muno makinyete ikinya na directive iria kana watho uria twaheirwo ni muthamaki last year. Njuge ati ona aria tukoretwo tukiruta wira nao ndimacokerie ngatho muno akorwo ni ta Nairobi turutite muno wira uyu na NMS Major General the DG Badi tukoretwo tukiruta Nairobi Water tukoretwo tukiruta nao na anene aitura amatura ta guku turi tondu nio matuonagia haria tukuiga borehole na akorwo ni kiosk ya kumahe maĩ no ndimere community mumenye maĩ maya ni manyu uguo mutigetikire turi anime mundu ngiuka gukua maĩ akendia mutigae gwitikira ni inyu maitho ma project ino mukiruta na machifu guku tondu maĩ maya president yaheanite mamuteithie inyui andu a kawaida. Kambuni cia utambia wa maĩ ta kambuni ya Nairobi Water and Sewerage Company ni inyitite itemi inene hari gukinyaniria tabarira ino. Remember that all water infrastructure when it comes Netonyitanagira na anyiti itemi angi. Hoka ni kwara miberethi na kurikia ithima ucio ni wira wa ruhonge rwa maĩ rwa Athi Water. Nayo kambuni ya maĩ ya Nairobi makarugamirira uheani wa maĩ wa o muthenya. Wira witu ta NMS ni kurugamirira anyiti itemi aya othe nigetha tuone ati aikari a Nairobi ni maraheo maĩ matheru ma kunyua. Is safe for drinking. Maya mothe makinyaniire o riri thi yothe irorete gukungwira muthi wa maĩ uria ukungwagirwo tariki 22 mweri wa 3 o mwaka. Muthi uyu ukirongoreria kuhinyiriria muingi gutia maĩ nayo ndumiriri ino ikiyukania na cioneki cia tabarira ya kuhe Icagi maĩ niyo Independent Community Water Project.